Nikiriro na makaya maetha igwe cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007-2008 makienda thirikari kumarumbuia mbere ya ithurano cia mwaka ukite itafanitio. Ethari ngũĩ aya maugĩte riboti ya kamĩtĩ ya ũma kĩhoto na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yamahete mwĩhoko wa kĩhoto kĩao gũkinyanĩra, mwĩhoko ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ũkoretwo ũhotomete. Watu 90% hawajapata pesa za waathiriwa. Mwaka wa 2015 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathire ministry ya kĩgĩna kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 10 iria ciarĩ imateithĩrĩrie gwĩcokanĩrĩria, no kũringana na andũ aya ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Pesa za waathiriwa cilienda na nani? Ni aibu. Marenda thirikari gũtabania ũgai wa mũgũnda ũrĩa wĩrĩga kũheanwo amu ũkoretwo ũrĩ na ngucanio nyingĩ, na ona imwe cia icunjĩ nĩ ciambĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Tunataka tupewe suluhisho kamili, president aingilie kabla hajatoka. Hata wale aspirants ambao wanaenda kusimama kiti ya president wanafaa pia waangalie wale ambao walikuwa wameathirika kama wamepata fidia. Hamwe noguo maraka ya kuhamurithio wabici-inĩ iria makoretwo makĩingĩra, ndeto ĩrĩa maugĩte ĩngĩaga kũmũrĩkwo wega no makorwo makiũrĩra. Walipata ripoti kutoka kwa nani kwamba IDPs imeisha, na ndio sababu wakavunja committee ambayo inaitwa National Consultative and Coordination Committee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa